Ngukwihoka mwiroreri wakwa wi thayo wi hari uri we raturorera we bururi wa Kenya na wewe nja wa itonga cia bururi tugakunyita ugeni nie njitagwo Kimani wa Ema na ni njiteka Kathikei na ni twekinya o ringi tuke tuthome uhoro wigie biological cells na indo iria cicithukangagia nigetha tutaukirwo uhoro wigie cells kana ciũmbe nini iria itonekanaga na maitho nicio twitaga na rũthiomi rwa Gikuyu tomingi ni ciũmbe. Yes, ogo nikio tukorwo tu interested tandu kiũmbe giothe kiri muoyo giko githondeketwo na indo ici ciothe rakorwo tugicigweta nigetha tura make interest yaku we ha tandu tukoretwo tukiona andu ingi ni marigire gukorwo maki understand maundu megie biology na uria maundu maingi methia na mbere thiini wa miri itu na makarituhirwo no kana mundu ene interest andu ni arakora hi tutirahota ku understand nikio tukite nigetha tukorwo tugifundithia na Gikuyu nigetha we mwirori wako kinyita ndeto ino na njira njega no wako kimenyita ati no taukumakiria na tukorwo tugicemania muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday tugakorwo tugithathaura muthenya wa Wednesday tukorwo tukienderia uhoro wigie miciuria muturagia cia TikTok koguo we wona kindu TikTok arigo murimo ni uri kure ngini ritwa riritu ithu twihana nigetha tukorwo tugikurehera uraithi nigetha ukorwo kimenya nikigithia na mbere thiini wa cellular level na nigetha mundu mothe makorwo makiri mega niguo muthenya wa Saturday turaririe mundu megie hygiene miri itu maundu maria matuteithagiriria koguo thina mbere guturia mundu megie hygiene nigetha gwakinya muthenya wa Saturday tugakorwo turi na line up yaku we gukorwo ki understand makiria na muthenya wa Thursday tukara upload uhoro wigie TikTok yes tukamunyita ugeni niguo na tutanathie muno bururi wothe riu ukirite ki twambe tucakaye gikuo kia baba ithuothe twi macakayaine na koguo ni turehoya tunyitanire ithuothe tutingimuriganirwo tondu ni fighter witu ni etagwo hero wa Kenyans othe andu ya Roma na tuge pole sana kuri kila mundu ginya unagia ithue we are included entire Kenya na nikio ira niko turafati gukorwo tugika program ya taukiro tondu kwa muthenya wa Wednesday tuga tumike umuthi nigetha tumahe time ya muthenya wa ira to celebrate Raila Odinga nigetha mundu mothe makorwo makiri sawa so umuthi Thursday tugo tukaga no tuoka tu ni tandu muthenya wa ira tutikira hotire taru niguo baba arakorwo gipass na turahoka wega muthenya wa Sunday ni wakorwo agithiko o tora kuratangathirwo na mundu gwitwo Kithure Kindiki koguo twebea on us no nginya tugeka that introduction nigetha tukorwo tugithii na mbere ru muthi Kathikei turakorwo tukienderia uhoro wigie kunuga gwa thigino andu ingi ni mabigwa mundu anuga thigino ni kino ithuĩ tugaga ni thigino to period that's all na riria ringi uga ni wandu na mundu nginuga thigino no menyaga mundu ucio ni utete wira kana hihi muno wira kana kwina rugari indo icio igire tu I'm very sure ni kiandu meciragia especially ngina ithuĩ tiga thaici tuthomithanĩtie tukagera tugikundi gia taukirwo nie Kathikei na Mutaramu Grace tugakorwo tukirehe kaundu karia gutuma tumenye nikigithia na mbere Kathikei ndugitwira nikigithia na mbere ria mundu akorwo akinunga njegeke kiria githia na mbere na kimakania ni ati ona kununga njegeke bado kwa gwithamba ni gucungagiria kununga gwa thithino no thithino ndenungaga thithino ndenungaga tondu thithino enungaga kana thithino ewika ndengenunga no riria ena bacteria ni irutaga muruki na koguo tunungaga thithino nundu wa bacteria right koguo uguo toguo Kathikei wakorwo kiuga ati thithino ndikorwo ikiri wika koguo riria njegeki-ini yaku tondu ni kona kindu gitagwo special glands iria cikoragwo thiini wa njegeke na cio cietagwo kindu gitagwo apocrine glands na ngai ici ri nicio ciproducaga thithino iyo na ikoragwo ina protein na maguta mayo na ugakora mundu ucio nakorwo kinunga ugo fresh thigino fresh ni theru muno makiria na ndikoragwo na munungo wothe so no thigine na wage kununga tandu ngikorwo ndikiri na protein icio kana ndikiri na fat icio ri kana ndikiri na bacteria icio ci thiini ri thigine ndo ngikinunga nducio ndagikorwo kinunga njegeke koguo mix ya thigino na bacteria nicio cirutaga muruki koguo ungikorwo tari na bacteria icio cia gwethwo ndungikorwo wina muruki koguo thithino yumaga maumame mai matheru na tugithie point iyo engire iroria bacteria iria cikosigi muruki uyu thigino kana ngothi yaku ri ni ikoragwo na bacteria naturally ni kindu kiho especially ri bacteria cia riria kwina rugari koguo
koguo kwina rugari no nginya gukorwo wina mwiri waku ni ukoragwo na bacteria koguo especially bacteria ici cirutaga wira riria kwina rugari mostly haya na koguo ni turona most areas ri ni njegeke na nikio koraga mundu athithinite shati ihana mai kana riria kwina riũa ukona mundu kana mundu arutite wira thino irauma guku shati yothe ni hehu koguo njegeke nicio cikoragwo ci most affected na riria bacteria ici ciaunekanga kana riria ciathira ri protein ici kana maguta maya ri protein ici kana maguta maya maunekangaga thiini wa thithino yaku na koguo ugakora ugikorwo na muruki muruko uranunga tuge tu chemical smells all right na ni hau toko tukiario ho wi thigino turia wa bacteria to nicio cigikosaga kununga gwa thigino eno kana kununga kwa njegekeri ugo ni kuonania ateriria wa thigino toguo gugakathikei ici bacteria ri nicio ciriaga protein iria na cikaria fat iria cikorwo thiini wa thigino koguo riria ciraria thigino eo ri nicio wakora ni kura produce munungo ucio moru wa chemical na nigukora orakora ringi tomate ngina itunguru garlic kindu ta kiu aigua kindu kiranuga kindu ta kiu fulani kiratuma ngina wigue to rahia ngina maniuri-ini maku koguo hau ni twarikia hau chapter ya bacteria icio ndu ucio ngiturathie riri maundu maria mangituma munungo ucio ukorwo wi worse kana wigue handu ngiona ndungikiriria na ngani kuri irio ta garlic na spices eyo ni diet yes koguo ngina kuria goko no gutume na ringi body changes ringi wina stress kana kwina ringi rirakura puberty ringi rakura njuiri yaku ya njegeke ona macio no macungiririe na ringi ndurathambia njegeke yaku ihinda muno tondu bacteria ciri hau koguo bacteria cironganiriria ugakorwo ukimenya ati we wina mathina macio na kaundu kau kangi no akora ati kwina tight ringi kire indo tight nguo cirakunyita muno na ciratuma riera ringire thiini for example nguo iria cikoragwo ciaretha na majaketi iria ciaretha ugakora mundu ekirite mubuto wa retha kwina riũa nona koguo hau naho no haracungiriria mekirire ya medical condition ya urigiti na niyo ikoragwo area muno riria wi murwaru na summary ya muco tukirikiriria ri ogutogutouga koguo summary ya conclusion ya maundu maya number 1 wathoma ati thigino yenyewe nditio tumaga nunge na bacteria cia yanyitana na thigino eno nicio cira create munungo moru na gwithamba using kindu gitagwo deodorant na gwikira nguo cirahuhia we citari ndito muno ciratuma rira ringire no cieherie munungo uyu uranunga koguo gwiciria ni wathoma kindu uhoro wigie riria waigua mundu ni athigina koguo waigua mundu agethigina ukamenya koguo no ukorwo wina thigino ona ukarigwo kanie ndarwarire warora we wina thigino ho anungira turanunga no he mundu ungi wira thigino na gathigino kanini na ni aranunga muno koguo no akorwo kimenya niki kirathi na mbere thiini wa miri itu Chris now you know aniko turamita taukiro yes gatho cia mwanya ngwiciria no turakinyia tabarira itu ya muthenya wa muthi wa Thursday ni tandu wa kaundu kau toko tukiaririria koguo we muririri we woka ukinde kumenyaga mundu ta maya muno makiria ni turikorwo tugicamania oro haha tugakorwo tukimenya mundu mothe ni makorwo makiagirira gatho cia mwanya nyita Kimani wa Emma na ni jitika kathikei tuonane Saturday bye bye thank you very much asante